Mono. Ndagikwira happy birthday. Ndamurehe. Top. No ndukirie birthday Riu njokire ndona miss call ndacoka ndamenya ngũiguĩte ũkiuga gũkũ nĩ ũrathiĩ Rwanda-ĩ. No menya nĩ ũkwambĩte gũthomera na nĩguo ũkwendete kababa gaitũ. No menya twanjiri mũtũrĩre Kanopi. Mũtikanamenye andũ arĩa mwanjiri nao mũtũrĩre tene. Rĩrĩa nyonire miss call ndauga atĩ rĩu ngũkũhũrĩra ningĩ ngore wĩ ndege-inĩ. Nĩ waigua rĩu nginya ũraria kahora ndũ ona mũndũ ndangiuga nĩwe. Nĩgũtindĩkwo ndĩratindĩkwo andũ mararigwo kariko ĩno ya thikũ. Ndũmere ũguo tiguo waragia nĩ ũrekainagia ciugo. Tondũ ndĩna mwathari. We about atĩrĩrĩ Wagaseni. Okay. Wagaseni. Mbere ũthiĩte ma reke ngũrie kĩũria kĩmwe tu kĩrĩa itanahota gũkũria last year. Nĩ ũronire Betty Charo ũrĩa arekirwo nĩ Gen Z yake? Tareke ndĩmũhũrĩre gathini arahũrĩra. I love you so much. We love you too. I love you, Kata. We love you too. I love you. Mansai mo nakata. Ndĩraririkana ũmũthĩ nĩ birthday ya Baby Top. Oh yes. Tageria takano kũmũnyita hau tamũhũrĩra. Hũrĩra. Geria kana kũmũnyita. Tũigue kana yoni. Okwĩrĩ tũigue kana yoni. Mũthoni tamũgeria hau. Tũigue kana yoni. Twenda kũigua tu kana yoni. Kana manyata nĩ icikire. Ekĩo mũthia gũthiaga Rwanda. Nĩ Rwanda. We tambogerie. Ano araga na hinya mũno mũthuriko. Kamwĩrĩganĩte na karaiko. Aigũthiritani. Hello. Sasa. Funda. Hello, how are you? Sasa ka sweetie. Omenye ndĩndege-inĩ na nĩndĩramenya ũnjĩkĩrĩte rĩrĩ-inĩ. Ona toguo ndwĩngũkĩrĩte kata kũhũrĩre arega ndarigwo atĩrĩ karamenya mwĩna karaiko. Aca Kata nĩ ararega kũhũrĩra. Ararega gũkũhũrĩra nĩkĩ? Atĩrĩ ndaigua birthday Rwanda. Gũikia karaiko nja kadogo getagwo kabibi ga sweet kadogo. Kadogo. Wahana atĩa Wagaseni? How are you? Thank you so much. You know, Wamburu. Rĩu ndwĩrĩtwo nĩ arĩa mũrũgũ ndihotaga kũrĩtamũka. Wagaseni nĩ mwega. Ndarĩ na ũru. Nĩ ũhiana atĩa? Niĩ ndirĩ na ũru birthday gũtindĩkĩte atĩa? Ĩtindĩkĩte wega tiĩndĩ rĩu tũratindĩkĩrwo macini kĩbĩrĩrĩki. Nĩguo rĩu njũria atĩrĩrĩ. How old are you now? I'm just very young. I'm a young girl. Reke Kata akuinĩre happy birthday. Kata ndangĩnyinĩra. Nĩkĩ ningĩ? Ũmwĩra tiga gũcatch feeling. My friend. Can you imagine akĩrega gũkũhũrĩra thimũ na mwambie apige au best wetu anakataa? Rĩu wĩ ndege-inĩ? Ndĩ ndege-inĩ. Koguo rĩu gũkũ ndũracoka wĩra? Gũkũ nĩ nginya Monday. Nginya Monday. Jekora kĩcinga nĩ ũmũthĩ iheo iria hetwo rĩ. Mũnene CEO no arute mũcara wa rũciũ. Tiga no Kata ũtaikĩtie. Niĩ rora thimũ yaku. Niĩ ona kĩrĩa baithe ona kĩrĩa gĩatũma ngũhũrĩre rĩ. Tondũ ona niĩ ndĩna gift. Ĩyo wona woka rĩ. Ona kabata no ũcio kana no andũ mere nginya peanut weca. Nĩ ũkandũmanĩra. Maembe makĩrĩ maingĩ my dear. Ĩyo ĩkamũkĩrwo nĩ Archbishop. Maembe rĩ. Messi izoni rĩ. Tũgege. Tũgege. Rĩu ũrĩa kataraikia kanua gaku njinũra na kuruga na ndaroya thimũ ciakwa. Ũkũona ndaroya? Ndaroya ndĩmũhũrĩire niĩ ndirĩ ndahũra mũndũ akaga kũnjoya thimũ. No anga ena ruto. Nĩ athũkĩrie mũthenya wakwa mũno. Ndagĩkwĩra happy birthday. Ndamũrehe. Top. No ndũkĩrie birthday Rĩu njokire ndona miss call ndacoka ndamenya ngũiguĩte ũkiuga gũkũ nĩ ũrathiĩ Rwanda-ĩ. No menya nĩ ũkwambĩte gũthomera na nĩguo ũkwendete kababa gaitũ. No menya twanjiri mũtũrĩre Kanopi. Mũtikanamenye andũ arĩa mwanjiri nao mũtũrĩre tene. Rĩrĩa nyonire miss call ndauga atĩ rĩu ngũkũhũrĩra ningĩ ngore wĩ ndege-inĩ. Nĩ waigua rĩu nginya ũraria kahora ndũ ona mũndũ ndangiuga nĩwe. Nĩgũtindĩkwo ndĩratindĩkwo andũ mararigwo kariko ĩno ya thikũ.
Ndumere uguo tiguo aragia ni urekainagia ciugo. Tondu ndina mwanari. We about atiriri wagaseni. Okay. Wagaseni. Yo. Bere othiete ma reke ngoria kiuria kimwe tu ikirita na hota ukuria last year. Ni uronire Beticharo ria arekirwo ni Gen Z yake. Tareke ndi muhurere gathini arahurira. I love you so much. We love you too. I love you, Kata. We love you too. I know I love you. Ndekwenda tachokia kiu. Akigera na wari njega. That's nice. Mathie kuria university. Kuria Rwanda. Yes. Kuria itagwo Mount Kenya University. Oh. Yes, they are the one who are hosting her. Oh. Yes. Yes, ni kupa. Riu no akiona uria mundu ahitukagwo ni minyaka. Itoneriga momenyanire kanopi. Na wasokiro kija ndigane na mundu ucio. Ya kwelire. Tondu ati ni ambiriria ni hatu direct. Dia kwelire we no igiri ati ni atunguha muno. Ekwera gutungwa muno aceke. Wetereire gift. Aigo mundu ungi muikeirie kindu gitagwo peanuts. Yes. Akwena safari njema. Yes. Na waende wa enjoy. Yes, na go celebrate kindu gitagwo the birthday. Yes. Yeah. Gitagwo Mlima Queen. Yeah, doing very well. Asante sana. Riu birthday kaige na kaige ni hinya muno wone birthday ya mundurume agikiro kiu ona agikikira ona ahuthire milioni ta igiri ndingigia na umukanu ucio tondu ni hari ka undu keho we ya na umukanu ona expectation ni nyingi na ndwe na birthday we mundurume andu othe handu ha gutumanira iheo kiria moragia irekirwo ku moka magukunde the reason why wona kagina kage utikona birthday cia thuri kana arume by the way they are not there, not really because at matigera go celebrate no ni tondu ndakwira ri hana turecemania ri no urenda uku kindu kia mbere hakiri ciakwa ni atiriri kwamba kunywa ya birthday muira ndiguriire uyu angigwitira birthday ni uramenya ni uthie na kiheo exactly na kiria uguthie uikare the wetie ri tariu urokinya na birthday yaku ingikurehera ngimuthuri tigagwerie tumikira andu kirabu kinywa igiri ndukindehera mahua it's not a man ndukindehera chocolate ndundehera chocolate yes ndukindehera ringi ati kiratu ati mucuba wa waini ndundehera mucuba wa waini one bagi ndundehera bagi ndikurehera iratu ona nyamu icitagwo mbuke mane mbuke ndungukate unyitete ati nyamu ikiretwo ciringi 20 ingioka nyitete ugo andu ni megututua ndungiri the reason why amani le must have anything even a gift ate na le modo atikogetweka ate ne indo iria aurome ma gift ago ringi ni thimu yes ringi iyo riu ni mutumia waku ai kana ciana musivi kana wallet riu to indo tatu na thogithi na bagiti ngi ya boxer indo itai maguru ori arero mahua akareherwo ma muthemba uyu nyamu icio cietagwo mane buke mawaini chocolate na mawaini na matunda mekiritwo bagi exactly na nyamu nyingi muno igukorwo igerete guku riera-ini iria twitaga wired money yes itwekaneirie ku guku riera-ini boni ndia twire na birthday muthuri eha kwenda gonjira happy birthday basi Oreketie oro riku ucio oreketie oro ucio tani orekira te gwige wina birthday ani tondu yako ni ngikoretwo nayo maingiri nyonire I was tene muno ngwiciria na kindu anga ta thaa 5 uguo kana thaa 6 thiini wa page ya Wakirumba ri riria ngororete yuma na comments ngiri 24
cia tondu ya kugite ni auga happy birthday happy birthday na icio tu ne iria ciuma page-ini yake page ya mundu gwitwo chef Gathemba ciuma na ngacigana STC ciuma na cigana andu angi aigere me kumwikirite maima na cigana koguo ri collectively no ko hiuma na kindu ta comments tugerirwo na almost 50 yes 50,000 mundu gwitwo muthoni no akororere riu hau wone by nawe kinyitie ki we ikira ole comment magana matandatu ni no ngira agwe happy birthday muthuri tondu wa mbere ti thiguku ona miaka ira tuikarite nawe hari ati guciarwo we ole wona tondu ciothe ngoragwo guku ole wona onemwe aya kindu kiumite na njira gigoka ona yakwa yari ya mweri 11 mweri uyu eni birthday yes ndie uraitha mbere oguo na andu akwa tondu ti thiguku to me is not something that you are getting it just because basically we are men Rwanyita na you don't expect anything no wainirwo hau ni twana twaku ri na some few friends hau ri yes atakiri undu ungi nikikene ni urenda gutire na ndundigietereire mahwa kana mundu ucio ukindehera aga bagiting by a boxer ona ngiri kunyarara ai majita ruga te onje nda bathirika gwethera bagiting by a boxer ko kanengera te tumite ko heto wega na birthday rap etako gift rap raga ndika mani saimo no kandika manza githi ko hingora te mago gocina ogenda na yenge sisina he tekatagati kayo ya kunyira nyita icio yocine irona ona rume goithi ginya expectation yao ni yathire thi muno tondu no ngona mundu akireherwo ginya kindu either ni tha musivi either ni mutumia true kana ni ciana ciake aiko ni mundu ina ciana nani tell you something yes tarona ngikoro birthday yaku thie na no gututithanitie wira ati jethe tha njega ngurehere ri even people will question yes how ati doka wadehera tha ati ndathi ndagura tha ya ngiri 20 kana ngiri 30 yes ndakurehera ona nyina angare ugituika flabbergasted akakurikwa trade ai atia how atia kaya kindu ndie ndirageria gukuhinga kanua ndikauge ndukauge for a man it is a whole new story it is tondu riu gutire expectation ya corona ciate yake tariwo ona kuga ati onyo ne haho na mundu angiuma na huwa tindi surprise yes ni surprise na buke donire ndikani ya muthoni kandi ya mundu gwitwa Ngawangui ena birthday yes twatukanire nake haha hari akienda ngikora ona ni ngari ngima ya Uber iyurite mahua na iheo ikirangua kaya nao ni maiguaga wega tondu akire ngimenya hatire kiheo kia muhiki ungi hau jene mundurume omwe kana arume aingi na no kwandikire happy birthday to me to me God has been great alobela la gwetua agweto wega alo ai ni mahua maitu tumakenagi tumakenagi but for a man yes expectation iko erithi muno ginyo na keki kiagaga kana no ka wadu hatire na bata no this taruta njira atiriri ati riu ati watuita ati gwakunjuke nyoni ati ugitinirio keki ati wanga wakinya miaka igana njamu icio kaingĩ na kaingĩ nĩ cia ciana ugeta ciana ciakwa gwaku igoka igoka drop ciana ugathie uricoka ucioya hwaini kana korwo ti uguo tugaikara karukonjo-inĩ ithuĩ na ũgakĩiga mĩcuha mũthuri na etagwo atĩa bouncing castle ti ciana ciakwa itinda ikĩrũgĩra itĩ-inĩ cia gwaku waiga mĩcuha na bouncing castle na mũndũ face painter matinda magĩcorwo akao ithuĩ tũgũikara harĩa kando tũkondũrage tũrũbaru rungu rwa mwembe tũkĩrĩaga tũgĩkundaga kanyamũ yes rĩu na o ũguo tu it's as simple as that but mũndũrũme rĩ onire thina mũndũrũme abataire tu gwĩtĩkia arĩkia gwĩtĩkia akoragwo muohere nĩ tha cia Ngai akoragwo muohere nĩ akona ũthamaki wa igũrũ tondu nĩ akoragwo ndiũĩ nĩ akoragwo na mathĩna maingĩ mũno in matters this world ati ona ũngĩtuĩka atĩ nĩma ti itherũ atĩ wĩna birthday
worth itself is salt. Yes. You've really spent your own money. Well, when you are a man, your own money. Ate ukauga I want to celebrate this birthday baby wakinya miaka 50 ate kana miaka 50 kana 40 kana 100 ona taru ate uthondeke ate WhatsApp group ate tuga celebrate birthday yaku kero kambere njuragia atiriri kare ngwazia agria na gucenjia ngari Mwenye no nginya gone ahara uyu ni agaruga ni atuika mukora adigeruto nake nikuikara hau amodo ta muthoni na ari angiri ni tuwe expectations cia January cia gukorwo ihana atia ni rio waka na kuhingo matu mona moka ukona ta kungiura and then ndugaikorwo ati na ni turerirwo na arathia ariera maraugire the dry spell is going to be almost gagaukinyeria mweri wa 3 thituko maraugire kwoguo twina mweri wa 2 na the same urigo turagerera thaici urugari oro uyu no ndi uraigwa andu makiurania atiri ijua unaionaje yes kwani unastahili kuiona aje ni January is January January no nginya mundu etikire gwikira mutoini wake ati twiki twi January na gutire mbura ati hihi tungituika ati ni tuku expect tondu kaingi na kaingi ni gukiona ati arathia aria ni marakiwa gutigukiura na ona no marakiugite makauga ona urugari kwambatira ikiro tondu twi January exactly tari mundu ta tito wa cai wa marigiti mundu wendetie cai miaka 28 ri ndagi gukorwo akinegena gukuga ati gutire biashara ni mundu agukorwo amenyete guthoma signs of times ithitiguo akamenya mahinda uria makoo mahana tigutinda guku akinegena akiugaga ati gutire biashara no ngenyua cai muhiu tito na rio uria ndirakorwo rihiuhite muthenya gutire riu aebange nigetha agakorwo ebangite koguo ni miaka 28 tito ni gukorwo amenyete atiriri January ni gwikaga atia ni kwaraga na biashara ikoragwo ciiki ciethe riu utagikinyuirwo cai rucini utakinywa za irosi na no ona rosinde kurakora kuri ona urugari mwingitaki no sai mekere yothe unyuite muthuri uyu ri tiga no kuria we wokiro ugikora mtu riu na ne indo ingiri mundu atuika ni ekuhuthira ri sai andu aria matakora update ri yugite ogiwatrere idwetete tiko corruption ya system ogani logically nginya wiki ngwaitare ndaje corruption uria waimbite kwa nyugicagi na uria wa reset na andu aingi kwa andu makwiraga ni mariagwo ni mutwe angituika ati ndari aranywa cai exactly no ti andu abothu andu abothu moka mavinitwo kahora ni mahangova ndengire konywe cai agora moginya ni gukinya magegori ati kindu rameria ni kindu rafuca fucia otue na ni uraremwo ri you are getting it no ugira ni ukora ati kwi andu naturally they have to take tea because sai no atuikire part and parcel ya muturira wao ya system yao ati mundu ucio ngia kunywa cai ona kugithia atia na ni gukire ru die hards acai na ni gucio nio ni njui nio tito nio ni maratuma tito agatinda na kou nginya mathata ma tondu gutari wira tito ri tanjira atiriri tito angicoka kwandikire atia kwire ati thinacana na nuthu ati ni hindi eharia kiria haha bengi no itagwo ya Equity haha kiria akiinuka kara ati ngeinuka thinacara na nuthu agika atia na riwa riri he's supposed to be home endirie cai wa thainya akinya thainya eka atia ainuka na akahie kenderia aria kuri andu maunywa thaa mugwanja mundu arikia kuria ni augaga ati nie ndagikombe gia cai riu acio ni madai hadi acio riu ni riri ni ma addict no ngienda mutugo ucio thire ri no mutwarire rehabilitation no athire rehab muturanire na andu abangi tondu riu mwiri wake ni woire mutugo uriku mutugo ucio na ndiwe kana ni rwamenya ati cai ni uri kindu gitagwo nicotine thini wayo waguo na ni addictive of course the reason why ure muthuri ungi njire gita gucera gwake
ucio nake nä angenirie må no å rä a må ndå akwä ra thiä å goka rå cio kä roko ngä gä thiä tå gä ikara nja harä a nja tå tä kä igä rwo tå te hau å guo na må tumia å cio nake nä teharä irie nä ngå gä thiä tondå nä arugä te tondå nä getha å menye nä arugä te rä harä na ndå ma na nä harä na må tungo na nä harä na chicken wing na nä harä na itumbä rä a gå therå kio wetereirwo na githä ndå gå kä ona cai naguo rä agä å ka na kä bå yå nona ibå yå iria cia ikombe kenda no akä ona gä å ka gä kä igwo hau gä kä igwo hau rä u niä tondå ndä kä rä wa gä kombe kä mwe ngä kä nyuä ra gä kä mwe nä tå gä gä ikara thä kwaria na må tumia agä å ka na nä twarangirie we tondå nä twaririe kä ndå almost 2 hours no within those 2 hours rä må thuri å cio nä anyuä te ikombe ithatå cia cai icio ithatå må tumia å cio ngä igua theka na må ri må thuri å cio akä njä ra atä nä ona nä ngocaga ngai tondå rä u rä niä ingä korwo no ndä ragä a ciana rä thä na å rä a tå ngä korwo naguo nä wa cai gå kå anyuä te nginya wa mwana å yå anyuä te nginya wa må ciairä igire anyuä nginya wake kwandu mendetaga cai bio ona kwe muthuri mungicera gwake ona muthie muikare haria muri athuri atatu haria nja na mwarangia na mureherwo gacai na munyue mwakinya mathaini ma hwaini mucoke mwambiririe ringi ni mbuthu muhutahutie mbuthu ucoke uigue mutumia auma na kuu niguo ni amurehera cai ningi na thamos ucio ni karuru ucio ni karuru najua mbuthu nie no nginya ndinyua cai ucio ni karuru uria maina baba na nä akå nyua kä å huaga wä må hiå na ena kamå cuba akamba kå iga kandå atä niä ona ingä nyuete å yå nä akoragwo ndä gå kå no nginya rä ndehera gä kombe gä a cai haha ningä koma itanyuäte na cai nä addictive it's addictive tea na kwa andå mawendete takä na kå rä må rugä re ta rä u nä å koraga athuri amwe he må rugä re wao wa cai gå kä rä mä rugä re mä ingä nä å koraga atä gacai kau tondå kwä andå ndiå thä na okoragwo wä kä na nä må tumia aku må ikarä te nake mä aka mä ingä no hä ndä aguo kageni rä ndimenya thä na okoragwo wä kä å kona cai å cio nä waumwo iria na tiate gå tirä iria na kå rä athuri gacai kao no nginya gakorwo ke atä onawe wakunda nä å raigua å cio nä cai na kwä andå maroragä rio macani nginya onawe okamaka okona wana tarä mburaki na wä na iria nginya okona ta å ratundeha wä kä ra macani macamå ke na cai tigå ka gwä kagä rä ra atä macani haha igå rå ti macani manini aca ona iguaga nyå mba ä yo kä rä a kä gå ragwo må no nä kä nä macani tondå må ndå å cio nä må nyui wa cai na there is something else andå aya wonaga kaingä na kaingä å kaigua må ndå nä atigire thigara rä they end up kå nyua rä u cai being consumers dedicated consumers of tea na nä kå rä må thuri ona må tumia ake atakenaga kana ndangä igua akenete rä a må thuri wake atindä te må ciä tondå agå tinda riko å rauga we na kendaga å karugwo å gatherå kana macani å gatherå ka wega gacoka gekä rwo thamoci na hä ndä ä harä a nja harä a nja na ibuku ena kana kä rä kanä ro na macicio hau nja arathamana rä na kä ruru na kä ruru nä kä arathamana kä ndå akä rä na mä tä arathamana kä ruru wä ra wake no gathimå halo kaä gå thiri atä a å kwenda atä a ndå ä rä u kä bå gä kä nä gä thirire cai rä u ndä rarigwo kaä kä andå mana kä å yå ndå ä gethiä gwä ka atä a ribirå ongeaga mbaimbo agä kururagä ra athiä ribirå arä gacai å guo må rå atä gaka ndikaringaga itherå cai kå gä kinya tha inya niä itanyuä te tene å ringaga itherå ndä agwo nä må twe na kå rä andå nginya manunuaga å cio nä å cio guo kwaria na ngomi
Nduria. Ari ndo mtu ndi wako. Tena ndudwa. Kwa kunywa sai. Ucio ni polisi ya Mururu. Ndoke kuikomi. Wera ta sai. Kule ndo manogagia mundu. Ona ni moko nyitana nake nginyo wicirio na no umutige. Corona tari weakness ya kona. Ya muthuri waku no riu thina wake tu. Hingo ciothe ni ate nyumba ndikaga cai. Nginya ngeinuka. Ukire cio mwende akwira by the way ona ngeinuka tha kenda cio tuku. No nginya nyue arikora cai na ramo. Aga cai okiranie. Arugirwo. Na ndu arenyitira ruthingo. Iyo cheke kabuga. Kana wekirwo thani wina irio tari bara. Getha hore. Kana okikarania nao. Uga matiaga kanyamu maretia na nderu na kura gicagi-ini ri. Matiaga kanyamu maretia na hau. Tugwaci tunale tuthirire. One. Kwanja ruthe na ukagira hau. Tutoma turia tu tuthirire gwena gatukamwe. Gwena gatukamwe. Wacoka igweria ati plantain ri. Iria ndokite nayo ri. Ni athirire. Ni athirire. Akerwo agatie kiri ati ni tutigarite twiri tanjikira hau maguta-ini ukaigwa tanjikira maguta-ini no coke na unyumire na matumbi meri amutumia naga muthuri akoragia ndoragia Saturday atinda guku twikiate kore athuri matendagwo memecie maraikara mucii ni kugia mutumia atindaga riko thinda riko ukirakirite ukaigwa ria Machani bana ndokete na makuma China ri. No amaririkana. Ithe dia korira mario hari utakire mundu ungi manyuaga. Tandugira ikombe igere njiguo ria maracama riu. Ategwa ria maracama riu. Akarugirwo. Yes. Hari aja. Akanyua. Ena ibuku. Ni arathoma kana thimu-ini ona ni bacio ni amabuku ibuku-ini ni guthoma thoma ni mundu wa novo akira ukau ana ni thimu ngira kaingi ko cie thimu tondu ringi mutumia kirio kuria nyumba thiini na ni kuraihu tiguo halo atiriri ne tumatunda turia kiwi ri iria ndokite nacio ri irio kuo irio ko nitigarite igiri tondu murugo ni ararire ige igiri ndukinje coheria hau na iembe na thandara imwe ecoherio na iembe na thandara imwe na uke na cai oa kibogo giki uthio iyuria cai ni uthirire kana cai ni uthirire ekiriro aigua guo ri enda ugeka atia waigua ni aratinda mucii ukaigua mutumia arauga ati nie ni nyumaga uguo rimwe ngauga ni ndwina kiama ngathie tu arira ndaigua ni ndari na kundu arathie atinde akigia muiritu wa wira riu ndagutinda kuu na thimu agitie cai athire na muiritu wa wira hello kuna ile nini, kumbuka ile uga nilikuwa nimekuja naye ile ya uji iko iko imebaki kidogo, kama tuseme vikombe kama 2 ama 3. Hebu pika hizo 2 Suru na noraga ndo yararia wotari no mabuku sai na matunda ma kiwi na matumbi meri matingikunoria ada ko honia kia nyamu cia werũ-inĩ nyoni iria itahandaga na itigethaga na itigaga makũmbĩ no ciekaga atia no ciahũnaga. But you know there was no transport cost. So you are walking to your workplace then gutiarĩ thimũ atĩ wĩna airtime ũrĩgũra gutiarĩ thimũ gutiarĩ and we would imbibe on chang'aa na nyũmba ndĩrĩ thitima.
Mai me aria jenyo da mutai. Tiai maundu. Kato one bese tasie nini we. Ite tiko dona ne nyinge. Ne nyinge. Bese ici yoni. Na standard ici ari ure. Atare tairi ora huthira gwaku. Atare taci. Koguo mothe tungiakorwo turi andu baraire beki. Mena tuindo. Yes, ithu tungiara tukiina mburi. Yeah. Yes. Man, something. Because been given half of your salary. Yes, and you know, Shanghai thing was not costly. Yes. Mo jiki yemwe. Te jiki ya gwika atia. Jiki ya girathi. Jiki ya guranagirwo ni andu othe. Magacia. Jiki no guru no kuinukia rainukia. Eno kire girathi. Yes. Na ndio agikoragwo andu tene ona njohi mararugaga na icio iguaga cia kiria ri itirari njorugo guo aca matiarugaga urogi riu tici njigua ciikiragwo nguo cia tumia cia thiini ati anga ndawa cia mochari anga ndui iyo yari nyamu ria twetaga distillation ya Kiaviu. Yes distillation ya Kiaviu na no akiuragio kana urakienda bikira riu ni uinuke nayo tondu matingiakire kire wiki atia unyuire hau na bikira it used to be tested ndugiakende irio bikira uguo irwo ni bikira no ngihurwo kibiriti ya kana ri ni bikira ya mwike atia ukue changeno ege ya kawaida ri gikoragwo na kire batithie and there was ihinda riu no mwaringaga ngirathi cigana igiri ukaremwo ni gukinya wikinya muciara no wakiona na ukire na andu aria mangi magikoragwo na hinya ni megugithie mekite ati ndikanirwo na refi acio na riu no maturaga acio matatiganaga matitigana maimba atatu no umwe wao ni aremererwo mandio mamukuaga makamuinukia it is still happening even today riu na mathia makimurumaga noguo makimuinukia mathia makimurumaga noguo babonyitanĩire nake ũcio nĩ ũkoragwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ acio no nginya akorwo nĩ amagũrĩire yes ndore ikorake kuora ũguo aca matingĩgũkua oro ũguo atĩ tondũ mũnyuaga nao no nginya korwo nawe wĩ mũgũri ũkoragwo wĩ mbaya matigũtigaga na nĩ gũkĩrĩ arĩa makoragwo na control you know nĩ kũrĩ andũ me control even ona makĩnyua njohi icio ciĩtagwo ngananie cang'a icio there are people who have a lot of control thĩinĩ wa mĩnyuĩre yao no ta ũrĩa wonaga ona njohi ici inyuagwo irabu-inĩ rĩ ndĩiguaga kwĩ mũndũ wĩragwo niĩ tũtingĩnyuithania na ũrĩa tondũ mwanyua nake akome ambĩrĩrie na ndangĩũkĩria exactly iũndũ cia mũthemba ũcio no rĩu nĩ ũkoragwo na cang'a-inĩ no ũkĩrĩ rĩu andũ arĩa makoragwo na control na igaga niĩ ndĩ wa ngirathi cigana igĩrĩ ona ĩngĩ ũkenge ndingĩnyua nĩ kaba njuge njigĩrwo nĩ ngoka kũnyua rũciũ cang'a nĩ ĩrĩ stoko ndĩrĩ ndiũĩ kana nĩ ndiatigĩte reke njuge ndirĩ ndamĩcama ndirĩ ndamĩhutia ndiatigĩte ĩcamaga taska ndigwĩciria harĩa arĩa ndanaigua makĩaria ũtiguo ndĩrĩ ũtiganu mũnene kĩndũ gĩcamaga ũrĩa we ũrecirĩria gĩcamaga nyamũ ĩyo koguo ndiĩ ũhoro wayo rĩ kũu ndinji icio yendagio rĩ ũtiganu wayo na nyamũ ĩno nyuaga rĩ ĩno wĩtaga Black Label mũcamĩre-inĩ rĩ no atĩ we gĩikũrũka rĩ nĩ ũiguaga ta ĩrakũhara na gũkũ thĩinĩ gĩikũrũka na nĩ ũiguaga tarĩ mwaki wa iherero ikũrũkĩte ona sabu kiruthia nĩ inaga kaiga ũkĩnyua ngirathi ya mbere rĩ ũkoragwo hana ta mũndũ ũrahũrwo ũkĩiga thĩ ũguo ayo no uge no nginya ekũrĩra ũgecia no nginya gwĩka atĩa ekũrĩra ni chungu akĩnyua ya mbere nĩ kũrũra no akamwĩre ĩthiũrũrũkĩtio ũguo rĩ ndũĩ nayo nĩ one touch ĩtonyaga ndĩrĩ ũhoro wa gũcama ĩtonyaga mĩkiha-inĩ gũtonya rĩa kamũtĩ gatonya rĩa kamũtĩ yakĩrĩkia gũgĩtonya mĩkiha-inĩ na githĩ ndũgũgĩkĩrĩrwo kangĩ akamũira mũthiũrũrũkĩte ũguo tondũ cang'a ndiendaigua mũndũ ũthiaga kũnyua cang'a e wika kaingĩ na kaingĩ wona andũ acio marĩ erĩ maikũrũkĩte ona kwĩ andũ magwĩkagĩra ũguo na kĩrĩa worotagĩrwo ũguo na kanua athiĩ kũnyua cang'a ũguo matiorotagwo ũguo na moko rĩu acio mathiĩ kũnyua cang'a erĩ kana aigana atatũ nĩ hinya mũno wone mũndũ atĩ ecembetie wika anga nĩ ĩrĩ kaũndũ kau ga kũnyuanĩra ga gũkĩendana ga kwendana ndũgũ ĩho na ti kĩnyuo ningĩ
gikire gya gukumio muno tondu riu ni agithuki ni athukirio no ni njigua hari andu makwiraga unginya ndikane ya githi no gwenda ukuyoro ya githi ati mundu wa jane ndikurehere yo itagwo bikira ya githi kiria ikite riu tiganu wa ru na ya guku ri no horo cio ndakwira ati ya guku ni athukirio tondu ono ungicoka mabuku-ini maku ko ni ukona mabuku maku maria mari makiria ri ma secondary ri ni ungionire handu mothomirio na changa ithondekagwo distillation ni mwarimu utamwirire nio mutigatuike wagema inyuothe ego tharukia gekiro ya muri endaga ngo Kacoka kagererio mubabu kagererio mai riendaga ngo mai mau kindu gigwitwo mipere agatuika mai mwena uria igaitekana kura kindu clean exactly kitu safi hatari nginya bacteria hatari nginya ki bacteria no riu ni agithukirio ni ukiraga ukaigua kwina nguo tari ukone ta guku githore ukaigua atumia makinegena ati nguo cio matiramenya kuria iri cia thiini marandikire na kuuja andu makoo macietetie marugaga canga maciekira kuu thiini mundu wacu wa ndebe akihituka ri aretwa andu wacu wa ndebe okagwethera andu acanga stoko gwethera andu acanga stoko raw material ukaigua icio itironeka wira nä ciathåkire gäthåka andå magäthåkia maå na tondå nä ma å ngä reherwo ä yo nä ta rä rä nä ta må ndå agwetheire kaå kä rä u å kä å rä a å kä atä we nä wä na njå kä icio na nä we wä thå ä ire there is a very big difference na å rä a å ngä thiä å gå re supermarket na kå rä a kå ngä very big difference the same now when it comes now to canga ya gwä thondekera ya ä rä no riu ni undu wa biacara ri tota muratina muratina urigirwo ni mundu witu miratina twake atako biacara ine ithe ndu gukiona ni ukuna na ri kuigwa ge kindu kiega muno arafu kigurirwo mureherwo waicaga thingo na marigo iguru ndikindu tekeretwo edukanetio na njo iria chip ciothe ciuikaire kau gatagati-ini murera muratira muranyua no hena gathuri thiini wikiritwo hena gathuri gekire ringi hena nyamu ĩrĩa ngĩtagwo ngaki ciothe ituranĩirwo kũ kũu thĩinĩ ituranĩirwo kũu gacoka igekĩrwo kaũkĩ nĩ ũndũ wa kũnina ũrũrũ ũrĩa gũkwehereria rĩrĩ gũteritie ukijua ngirathi ugekirwo ngirathi ukaiga atiriri wira ati ya mbere mione bottom up ndenyuagwo na riri inyuagwo na tabura karia kanini ga plastic no kona karia kanini ka plastic kau na rore no kona na ni koragwo makitwo wega muno na ria twathie maundu-ini na guku igaikorwo ati ni kuramenyeka iyo ni ramenyeka iyo ndingiingira nyumba no to ni kuikaini horo wa jesi ya rugongo ri manengeragwo tabura kau kanini ukanengerwo kerwo wiki atia uthii hara marigo-ini manengeragwo magithia marigo-ini uigua baizo wakurania atiriri kama we ni urainukire ndirakomire ujokerire ndekora urungu rwa mukorobia ati njukeririo ni ng'ombe ya nginya kuguru tondu aretamburukiria giciria uriri araikia kuguru kiugo kia ng'ombe akijua gatambura ga keri mukarigagwo ati mitungi iri ya maria maremwo nginya maremwo ni atia kana atia mitungi iri na nio makwetwo nginya wira wa parking-ini na ugacoka ugakoraga ati ona the following day tiare ukuvio the following day tiare ukuvio ni uria koragwo ikite atia ikanikitwo andu mathiete macenjetie anyway asante sana ni mitambo-ini ya kameme kau ka mwingine ngetwo Man Simon ni nani njitagwo katana tuoka kuhomuka exactly na asante sana Isokimeu Karonga yes with an all-time banger yene gwendaga yumenyaga ngenaga muno niwe kono ujikaga wega no kanyenda hingo ciothe arari horo wa the grace yes because God loved you even before you loved him Mungu alikupenda hata kabla hujaimpenda wewe yes na ndai kuria ngikwira
ti horo wa maundu maria wikaga acha kana ni mundu. Yes. It's not about that. It's all about God's love for you and the grace. Tiate mwehingo. Mwehingo. Yes. Netiguo. Fasting. Ti fasting. Acha. Ndukana ni mundu tene mwehingo. Acha. Tigukuaga anointing. Acha. Tigukuaga mai ma baraka. Cio ni ukombo. Nathi ndanengerwo nĩ mũtungatĩri wakwa. Nathi na gacuba kanini. Ti gacibo. Na tia kũmira. Nĩagũka kũigaga gĩtanda-inĩ mĩtwe-inĩ ya ũrĩrĩ. Aca gwĩkũndũ kwendagio nginya indo ingĩ bani tĩria ngori kwa ngahiga rĩrĩa ngarĩkirie atĩa. Kwĩ andũ makoragwo na nginya indo ikoragwo ihana tarĩ nĩ ta manengerirwo nĩ arogi iria makoragwo nacio na mendeirio kanitha-inĩ nĩ mũtungatĩri wao, na icio itiendagio te through ushers. Nĩ ũthiĩ harĩa mbere mũtungatĩri woe kana ũthiĩ ũgũre mũthenya ũrĩa ũkũheo appointment. Nĩ ũkoraga kwĩna indo rĩngĩ anga cia thuri marenderio kanitha-inĩ ũcio, anake nao me kĩndũ marenderio, atumia nao me kĩndũ marenderio, nĩ ta kũgũrũka. Ũkonaga mũndũ ũcio baithe nake erwo akuage. Mũtumia akĩruta indo ciake ũguo bagi-inĩ akĩokoria ĩgataraka kanako ũkaigua kwĩra atĩ nĩ ihiga rĩrĩa rĩoragire Goliathũ. Mũtungatĩri wanyu nĩ arathiĩte atĩ ararĩ anga kĩrĩa ararĩ thĩinĩ wa werũ wa Ela. Nĩkuo ararĩ na aroka nakĩ na kahiga kau atĩ ararĩ thĩinĩ wa ihiga rĩrĩa inene harĩa Daudi athendũrire. Rwanyita ihiga rĩrĩa acimuthire wega akĩũraga Goliathũ narĩo rĩu nake nĩ akũreheire ihiga rĩa ũhotani nĩ ũndũ wa kũhũrana na Goliathũ. Na Goliathũ nĩ mathĩna marĩa me mbere yaku. Goliathũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, Goliathũ ya mĩrimũ, Goliathũ ya kwaga wĩra, Goliathũ ya ciana kwaga gũthoma, Goliathũ cia kwaga kũigua, kĩhiko kwaga kũrũgama, mũthuri kũnyua njohi. Icio ciothe nĩ akũreheire nĩ Goliathũ ũgakĩgũra. Gacoka rĩu atĩ okĩte kamũmethũrĩra o mũndũ kanini nĩ kũringana na caici na mbia na mbeca kĩgĩna. Maũndũ macio mothe rĩ Paulo nĩ aigĩte atĩrĩrĩ, I think if I'm not wrong, na nĩkĩonaga niĩ nyendaga kwĩhorerera tondũ ũkũrĩkia kũmenya maũndũ maingĩ rĩ ĩtĩkia Ngai ũtigane nakĩ na thĩna. Hebuku harĩa ĩtagwo rĩrĩ rĩu gĩkarĩ ona reke ngwĩre korĩ ihithĩte haha ũguo gatagatĩ ka mabuku maya mangĩ ona rĩngĩ na rĩngĩ ũbocagwo tu ũtengere kĩrĩa ĩtagwo namba-inĩ cia magũrũ nĩgetha ũrĩone wega harĩa rĩkoragwo tondũ ibuku rĩkoragwo rĩhithĩte mũno na ngwĩciria no ndithire na namba-inĩ cia magũrũ andũ kwendaga gũthomera nĩgetha rĩrĩ ingĩgakuona na indo imwe nĩkamenya atĩrĩ no imire kwa batha gathari ũndũ tũraga nĩ ikue rĩ namba cia magũrũ cia ciathire na Paulo aroa gatoto ĩrĩtagwo atĩ ibuku rĩu Akorosai. Nĩ hau ĩtagwo rĩrĩ ibuku rĩtagwo Akorosai. Ona ndikana rwarũigua ndĩrĩiguĩte Akorosai. Akorosai nĩ ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ Paulo kũrĩa andũ metagwo Colossians. Ngabada gũkũrorera wega twana rĩ na gũkũ mbere kana twana rĩ na gũkũ thutha ndũĩ na rĩa macicio marĩa maku tondũ twakinya kũguũrĩrio rĩa macicio marĩa maku gũthuri nĩ thate ti ite nĩ thate pole ngũigire mũno ĩrĩrĩ igĩrĩ 22 ona tũthome kuma hau 20 yugaga atĩrĩrĩ yugaga atĩrĩrĩ nĩ ciugo cia Mwathani mũngĩkorwo nĩ mwakuire hamwe na Kristo mũgĩtigana na maũndũ marĩa ma ndũire ma gũkũ thĩ rĩ
niki gigutumaga mwathikire irira ona ota aria matoire guku thi ndikana ranyita kagucokerere hau mugikorwo ni mwakuire hamwe na Kristo we nwitikitie ni kuita hamwe na Kristo mugitigana na maundu maria manduire maguku thi ri niki gigitumaga mwathikire irira unyita kigo kiu irira ota mutoire guku thi nacio ni ta ici ndukananyite na guoko kana ocame kana uhutie anyita ndukananyite na guoko kana ocame kana uhutie maundu macio timo njiguaga andu makirwo guku uhutie TV yako na riri gwathanitwo uguo uhoro wa indo iria ininagwo ikihuthirwo nacio irera icio no cia utarani na urutani wa andu au kwenda niho ngwendaga unyite ati irera ici ni cia utarani na urutani wa ki wa andu ti wa ngai ni utarani na irera cia andu you are getting it nacio ri titheru cionanagia ta ari cia ugi no ndu wa mundu gwitwira mihoere iria ari hoyaga ngai nayo na kwinyihagia na kuhinyiriria mwiri wake no ha uhoro wa kugiria mundu ehuniririe meririria ma mwiri itikiri kiene kaguthomere riu na riri na Biblia no kuhota kwa understand no huthahuthie Gikuyu turore twathoma tuigana ibuku ririku Akorosai isigana igiri 20 ona no ho tuguthie the book of Akorosai igiri 20 nigetha unyita hau nigetha riri mundu akunengera ngasivu ri ona korwo Paulo ni ahonanitie na ngasivu ri ukamwira mbe atige ihenya riu 20 irauga atiriri angikorwo ni mwakuire hamwe na Kristo mugitigana na maroho maria mathanaga guku thi ri niki kiratuma muikare ta andu a thi no niki kiratuma murumirire mawatho ta maya ndukoe giki ndugacame giki ndukahutie kiria guchama pa urari gatiuru mone athia chamite macio mothe mararia ohoro wa indo iria itwekaga cia tuhu ciarikia kuhuthirwo macio no mawatho na morutani mathondeketwo ni andu mawatho macio monekaga ta mena ugi uria ukoragwo wi thiini wa andu wa gwithondekera mihoere na ni mahinyagiriria miri yao no matire gitumi kia bata kiria gitumaga marigiririe meririria ma mwiri. You are getting it? Yes. Which things have indeed a show of wisdom in will worship and humility and neglecting of the body, not in any honor to the satisfying of the flesh. Anyita. Leu kogo ne kwenda mundu akirara ti bata otida yokuite indo imwe. Tondu maundu ma mothe ni morutani wa mundu. Handu ha ukue ngasivu ri. Kotage kuwa roho wa Kristo. Kana roho wa Ngai ukorwo wi nake. Yes. Handu okue ihiga kana okue ta muthure wa kuithirio tiri eritwe kwigwatira ku akorwo kataro US eto kwigwatira tiri wa athiete US o kana tiri wa US okeraga tiri mundu wothe wa gurithia arathia US our friend athire kataro no akirira kirigiriro Donald Trump oimari no akire ino atuika die athie nginya ki US athie nginya US acio ni morutani ma andu. You are getting it? Yes. Ni morutani make madu na tondu ni twakwire na tukiriuka thiini wa Kristo ri then kire wagu gukorwo wi nakio thiini waku ri it is the spirit of our Lord Jesus Christ. Yes. It is Christ himself wagu gukorwo wi nake gogoro wa kuhengithagio paraphernalia tondu ni ciitire paraphernalia mutungatiri wa nywera no akorwo atari no tiganu mundu na mundu mogo uria ne ya mundu hirisi. Yes. Kwa andu makorwo nginya na hirisi cia guku uguo njohero na ni mundurume ndangĩoya cati uguo iguru angĩoya cati iguru ena mbũni airwo kwa mundu mugo
Na ngĩona kana rute. Ĩyo nĩyo rĩmũrangagĩrĩra ĩkarangira wĩra wake. Ĩyo nayo. Rĩrangagĩra wĩra wake ndũkahutio nĩ thũ. Akona hirisi. Yes. Atumia mena cio. Andũ mena cio. Andũ mena indo makoragwo nacio nginya mĩtingo ya nduru. Makoragwo mahetwo na gũkũ na mĩkanyi ya ngũkũ. Akaro aikagia bagi-inĩ na ndakanareke mũndũ ũngĩona. Mũkanyi ũcio nĩ wa gũkanyaga arĩa maroka kũmũgeria. Ngũkũ yonekaga tarĩ kanyamũ kanini. Nĩyo hinya ndagwĩtia ya mwĩrĩ ũmwe agakũnengera mũgacenjania ngũkũ ya mwĩrĩ ũmwe na mũkanyi. No ĩndĩ ũngĩhingũrwo ritho ũguo kanya hau thĩinĩ ritho rĩtingĩkona rĩngĩ. Nĩguo mũkĩrĩa ũcio akwĩra. Akũnengera ũgakua na bagi. Ũkuage na bagi. Ũtiganu waku no cio ũkuĩte tũmaguta rĩ. What's the difference? Ũtirĩ. There is no difference. Na andũ nĩ athaki mũno na andũ matiĩkaga comparison. Nĩ wega gũcompare tondũ nĩ twatuirwo wenye uhuru. We are free. We are no longer slaves to fear. You can know rwĩmbo rũu. I'm no longer a slave to fear. We are no longer slaves to fear. Rĩu wĩ hau ũkuĩte angakĩ. Nĩ kwĩgitĩra. Atĩ anga nĩ wathire anga ũgĩthondekwo. Onake ũrakwĩra ũkuwe anga kĩrĩ, anga ihiga, ũkuwe anga tĩri, ũkuwe anga civil. Nĩkĩ ũregit. What's the difference between you no cio thiaga na gũkũ kĩrĩa maĩ mahiũ? Ũtiganu waku nĩkĩ? Ngurunga-inĩ icio ithiagwo. Akerwo ingĩre na kĩhuta atĩ. Ũtiganu waku nĩkĩ na mũndũ ũcio? Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũhehengete anga maĩ ma baraka, anga ndũ, anga andũ makuaga. Tũmaĩ tũtheru na gacuba kaigana ũguo. Ũrenda irio ngiri. Atĩ rĩu atĩ tũu nĩtuo rĩnyuaga ndawa natuo. Tita ngũgũrũka tita Wathire pastor ajwera kuria ati na sasa unakunywa dawa gani? Wakimwira nilienda hospitali nimepewa aina 4 za dawa. Ukenderio mairi temwe. Ati icio dawa ndukanagerie kunywa na mai ma muberethi. Ukanywa na mai maya anointed. Unywe na mai macio ma baraka. Na wona mũrimũ ũcio waku nĩ rĩu ũrĩkĩ makuaga ũhenganage namo. Ũtiganu waku na mũndũ wĩna kĩrĩa wohetwo kĩrĩa njohero rĩ. Mũcibi wa mbũni rĩ. Njohero rĩ. Mũcibi wa mbũni. Ithetagwo ũguo. Mbũni akawa. Ĩni. Ũtarakĩmenya. Ũrorerwo ndũkarorie mũndũ. Gwakoma andũ marutithagio wĩra. Gwakoma gũtirĩ kũnogoka. Kũnoga throughout. Ũgekĩrwo haha njohero. Ndũkanonie mũndũ. Ũkũgũrĩkagĩra nĩũngio ĩkagĩra vest. Wekĩra vest no ũkamĩthinĩkĩra. Ũkamĩthinĩkĩra nĩgetha ona ũngĩinamĩrĩra handũ. Ũkagĩa na protection ya wĩra waku. Nginya andũ ametagwo atĩ amokaga na mĩũthĩ gũkũ gũtuanga gũkũ goons. Atĩ ona gũtirĩ goons ĩngĩtua gwaku. Wĩra-inĩ waku. Wĩra-inĩ waku. Na nĩũkũnawiri. Na wĩra ũcio ũgũthiĩ na mbere customer iriumaga mĩena ĩrĩa yumaga huho. Toguo andũ meragwo nginya kanitha-inĩ. No gakuithio indo. Handũ hokue Kristo na wĩtĩkio. Atarĩ kĩo waiguire gũkĩrwo atĩ ũngĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo wĩtĩkio ũigana thanda ya kĩrĩa ya ndengũ. Ya karĩtarĩ. Ndũĩ niĩ ndiũĩ thanda ya karĩtarĩ nĩ ĩrĩkũ. No nĩ njiguaga atĩ ona ya karĩtarĩ nĩ nini gũkĩra ya ndengũ. Ũguo kawĩtĩkio kaigana ũguo. No wĩre kĩrĩma uma harĩa. Gĩũke. Mũthondie koguo. Ũguo wĩtĩkio waku. Wĩtĩkio waku wĩna ati. No wĩre kĩrĩma. Uma harĩa ũke. Ũke haha. Gĩũke. Na rĩu hau nĩho ũrerwo atĩrĩrĩ, you are no longer a slave to fear. Because nĩ ũhetwo ũhoti wothe. When you believe in Christ. No ũhoro wa gũtindaga ũhengithĩtio anga andũ agoka yaigua andũ maũndũ maingĩ matuĩkire rituals, even in the, and I tend to think it is in religion. Religion has so many rituals kanitha-inĩ iria itũmaga nginya ona andũ matige kuona Ngai. Nwanyita makona magongona macio, matige kuona Kristo, makona kĩ maũndũ macio mekithagio. Ũkambĩrĩria rĩu kũgĩa na ũhoro ũcio
wa gwĩtĩkia rituals ici mwĩkaga protection maũndũ macio mwĩkaga ũkambia rĩu kũmetĩkia handũ ha wĩtĩkie Ngai na ũkambia kuona ũtekĩte ũguo Ngai ndangĩkũigua ũtekĩte ũguo mũtirĩ ndũgũ na Ngai maguta marĩa wagũrithĩtio Sunday nĩ mahithirĩte hinya thutha wa ciumia 2 yes rĩu no nginya ũgũre mangĩ maũndũ macio nĩgetha ũgitĩrwo ũthiĩ na mbere sa nikwambie no nĩ waigua ũrerwo atĩ ndũkanacame ndũkanahutie na ndũkanarore na no maũndũ marĩa andũ mera na Paulo nĩ aramera no rĩu tondũ ũgĩgethomera kĩrĩkanĩro nake mũtungatĩri wanyu nĩ agũthomeire raini ĩmwe na kũnjĩra batienda andũ mapenye raini icio nĩ tũmenyete ũrĩa thirikari ĩhũthagĩra kĩgĩna nĩ ta kũmenya ũrĩa thirikari ĩhũthagĩra kĩgĩna ũrakĩigua ũrĩa ũrerwo thĩinĩ wa 22 yes atĩ nacio nĩ ta ici ndũkananyite na guoko kana ũcame kana ũhutie no anyita yes na nĩ irĩra irĩra ici akĩrĩ ũcio cikĩrĩ o nginya gũkũ yes kĩrĩanga kĩanga ndũkanekĩanga atĩa irĩra-inĩ icio anga nĩ mũgiro anga nĩ thahu anga nĩ kĩagararũ anga ndũ iũndũ ingĩ by the way ũkiraga ũkona na itiagĩrĩire misleading tondũ maũndũ mamwe tarĩ wa ũkirĩte ũkaigua tarĩ mũndũ ũrĩa wĩtagwo etagwo ndagĩtarĩ Kibe etagwo atĩa tũmwĩtaga ũ Inyathio Kibe eraga athuri wĩkenie na mũtumia waku na nyondo ciake wĩkenie nacio no anyita wathiĩ na gũkũ wĩkenie na nyondo cia mũtumia ũcio nĩ atuĩka nyũkwa rĩu tũkĩrore naku tũrore naku ũcio nĩ Nyathio ndagĩtarĩ agĩtia kũrekereria ũhoro ũcio na indo icio tiga gũcirekereria ũcio ti mũru cia service ĩrĩa ciagiĩ kũheo ũcio nĩ Nyathio wagana gũkũ kwĩ andũ amekĩraga kĩrĩa-rĩ nguo ici cia njũa cia nguo rĩ ũkaigua makwa ũcio nĩ atuĩka mamu wanyu rĩu amũhutia hau ũkĩra mũno atuĩke mamu wanyu ndũkanahutie na ndũkanacame tũrore naku na nĩ irĩra no aigua ciĩrwo atĩa macio nĩ maũndũ ma andũ morutani marĩa andũ mekĩte atĩa methondekeire na monekaga ta hena ũũgĩ wĩ thĩiniĩ wamo no matingĩgũkũra na matingĩrehe mwĩrĩ waku wega-inĩ wa Ngai ithĩ to tũinũke rĩu nĩ tondũ rĩu kiugo rĩ Ngai arathime ciugo ciake Ngai amenyage nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe tondũ niĩ wona ndacokia karango gwakwa-rĩ ũrĩa ingĩkana nyina wa mbũrũ-rĩ ti andũ a nguyo ti Nyathio Ngai nowe ũnjũĩ ti andũ acia njũa na mũthĩgi aca ti Nyathio nĩwe na Ngai nĩ kwenda ũmenye ngenaga mũno nĩwe tondũ njĩkaga wega ũkanyenda hingo ciothe hingo ciothe Kĩama kĩrũgamo